gũitio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩa president hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene thutha wa kamĩtĩ ĩno IEBC kũrĩkia mũtaratara wa gũthũrima arĩa marĩkĩtie mahoya mao. Mũtongoria wa kĩama kĩa Umoja Summit Walter Mung'are nĩaikĩtio nja ya kĩhĩtahĩtano gĩkĩ thikũ 8 thutha wake kũhĩtũkio. IEBC akiuga itua rĩu rĩtuĩtwo thutha wake kũmenyeka atĩ ndarĩkirie mathomo ma university. Jagawa wa Boi arĩ na riboti ĩno makĩria. Thikũ 8 thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa Umoja Summit Walter Mung'are kũhĩtũkio nĩ komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC arĩ ũmwe wa arĩa makahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa president, IEBC nĩ yugũkĩtwo na kũgarũra itua rĩu makiuga nĩ mekĩte ũthuthuria na kũhithũkia Mung'are ndakinyanĩirie mathomo ma gĩkĩro kĩa degree torĩa watho wa ithurano wathĩrĩire. I invited him to appear before me today at 2 p.m. to clarify the issue. He failed to honor my invitation, and pursuant to Regulation 43(2)C of the Election General Regulations, I hereby revoke the nomination certificate of Walter Onjoka Mung'are of Umoja Summit Party dated 2nd June 2022. Mũtongoria wa kĩama kĩa Safina Jimmy Wanjigi nĩagĩte kũhĩtũkio nĩ IEBC akĩrĩkana onake ndakinyanĩirie gĩkĩro kĩa mathomo ma degree na ndarĩ na thaĩri cia kũigana cia arĩa maramũnyita mbaru. But on the first limb of the degree certificate, it's mandatory, and due to that, I'm rejecting your application to be nominated as a candidate for presidential election slated for 9th of August this year. That kuna mchujo na kuna watu ambao hawataki kuona wengine wakiwa kwa ballot. Wanjigi augĩte kweherio kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩa president tiguo mũthia wa mĩto yake kiuga nĩ egũcaria kĩhoto. This is a country of laws. It is a country that we adhere to the constitution. You will not get away with it. Summarize your... And I'm going to... No, don't try and cut me. You can speak to your supporters out. Mũtongoria wa kĩama kĩa Foda Sili Njeru Kathangu ndanekinyia mbere ya komishoni ya ithurano nake Eliud Muthiora ũrĩa wĩrũgamĩtie kĩũmbe aga kũhĩtũkio nĩ wagi wa thaĩri cia kũigana na gũtũma arakare na gũcina kandi yake ya kura. Kaunti ya Murang'a mũhũranĩri gĩturwa kĩa gavana na kĩama kĩa UDA Irũngũ Kang'ata nĩagĩte kũhĩtũkio nĩ IEBC makiuga mũnini wake Winnie Mwangi ndatigire wĩra wa wabici ya thirikari torĩa watho wa ithurano wendekithĩtie. Kang'ata akĩheo nginyagia wa kerĩ kuonania mũnini wake nĩarũmĩrĩire watho ũcio. We want to tell Murang'a people to stay calm. We are consulting on that issue. We also urge our competitors to talk to the voters. It is the voters who make a decision. They should not use fake tactics to block our clearances. All the requirements of candidature into this office, we have fully complied with them. And in terms of resignation, yes, we did resign at the university at the right time, and that will be proven shortly because we have all the documentation that we have. Rĩu kĩhĩtahĩtano kĩa president gĩtigĩtwo David Mwaure Waihiga wa kĩama kĩa Agano, George Wajakoya wa Roots Party, William Ruto wa Kenya Kwanza na Raila Odinga wa Azimio One Kenya Alliance. Gerifotera Inooro TV jezagwo Jenga Waboi. Tukirikia mohoro maya ma rucini nĩ atĩ mũtirithia wa mũnini wa Deputy President William Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũingĩra thingira wa iregi ũrĩa nawe mũmbunge wa Mathira Rigathi wa Gachagua nĩatongoretie kambĩini cia kũmathĩra ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kura matũũra-inĩ ma kaunti ya Nyandarua. Boto ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ihinyĩrĩirie ikari ya Nyandarua gũkeyumĩria kwa ũingĩ na gũthura ateti arĩa mararirũkia federa cia ciama iria cirĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩyo. Bwana asifiwe.
Mũgithi wa UDA ũhũrĩirwo cebitũra-inĩ rĩa Magumu na kwerekerio Njabini, Injinia, Mĩharatĩ, Olkarau, Njororoko na gũtirĩha rũgendo taũni-inĩ ya Ndaragwa, kũrĩa mbũtũ ĩno yugĩte ĩcembagwo akinyanĩria matanya na mabataro ma mũingĩ wa bũrũri mangĩkayũkia wathani thutha wa President Uhuru Kenyatta kũrĩkia itĩna rĩake. Barabara ici ciothe citũ nĩ tũgũthondeka, mũndũ arĩma irio akaumĩria agatwara, tũrauga tũgarũre uchumi. Nake kĩmũndũ kĩrĩa na wasisi ũrĩa aroire marauga magarũre gatiba. Mũrenda tũgarũre gatiba kana uchumi? Katiba ama uchumi? Tũgacoka tũkauga uchumi ũyũ rĩ tũgarũre, handũ ha gwĩkĩra mbeca na igũrũ tũgarũranie, twĩkĩre na gũkũ kĩ nĩguo kũretwo bottom. Arĩa mwĩna ciana day school twĩragwo gĩthomo nĩ kĩa bure, no mũciari nĩ arĩaga 4,000 kana 5,000 o tamu. Thirikari ya Kenya Kwanza gĩthomo mũndũ ndarĩrĩhaga, nginya icio 4 kana 5 nĩ thirikari ĩrĩhaga. Wĩra wa mũciari ũtigĩrĩrwo ũrĩ kũrera mwana ũcio. Sisi kama watu ya Eldoret wasingishu kwa William Ruto, sisi tunaunga mkono huyu Gachagua kwa sababu huyu ni naibu wa rais, tunaweza kuja na yeye mpaka kwa shamba. Huyu ni ako na nafasi ya wale wa Kenya ambao wako chini. Agĩtongoria kambĩini ici, Gachagua aumagarĩtwo nĩ gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ na kĩhĩri kĩa ateti arĩa merĩga kwamũrwo kũrirũkia bendera ya UDA kũhũranĩra iturwa ngũrani gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Maugĩte itanya inene rĩa thirikari ya UDA nĩ gũkarahũra ũtonga wa bũrũri na kũhũra njeki andũ arĩa mahatĩrĩrĩkĩire mũtũrĩre-inĩ. Andũ aya ũrona makĩoya moko igũrũ nĩ matuĩte itua. Aya nĩ kuga na gwĩka. Tũrenda gũthiĩ gũikia kura wĩkĩrwo na gĩtũmi atĩ maica maku nĩ makũgarũrũka, na njĩra ya kũgarũra maica nĩ kũrehe thirikari ĩreciria ũhoro wa kũgarũra ikonomi ya bũrũri, tondũ ikonomi ĩngĩgarũrwo ũrĩa twaikaraga hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ nĩ twarĩ na kĩndũ, na hau nĩho tũrenda gũcokia Kenya. Tũtirĩcokagia mbeca tũrecarĩ, nĩ mwanyita ĩno barabara yanyu haha, ĩyo nĩ wĩra wa gavana. Wona national government yathondeka gũkũ nake gavana ekĩre karamia naguo. Maugĩte andũ a mwahũ ũrĩa marang'ethanĩra naguo matigĩte mabataro ma mũingĩ mũhari-inĩ wa mbere, makĩũria mũingĩ wa Nyandarua ũgathura atongoria kuma ngwatanĩro ĩyo ya Kenya Kwanza. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Good, thank you muno Peter Mwangi, nĩ riboti yaku nĩyo yatũtirihĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ no na cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Kenjikie maitho message cianyu nĩgetha thutha ũcio tũmuramure magathĩti na Benjamin Wangari nĩ ndona nĩ akinya. Na nĩ wega Wangari we mũrata wa Inooro Rucini gwĩtwo no goka nĩ ũhoro mwega ũcio. Nĩ twĩkũhe kabũri mũthenya ũmwe. Kayuni wa Kamangũra ndakuona, thengio mũno Kayuni wa Kamangũra atĩ werorera nginya mũico tũkĩmuramura tũgĩthoma mohoro, thengio magathĩti maroka thutha-inĩ. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Major Samuel wa Ng'ombe, nĩ wa itũra rĩtagwo Gatumbĩro rĩkoragwo kũrĩa Teto kaunti ya Nyĩrĩ, nĩ atũgeithia na arauga tita gũkũ kumago. Thengio mũno Major Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbĩro Teto Nyĩrĩ, wendũ rĩ waga gũtũma message. Martin Karugo wa Kagwathĩ, kwerwo atĩa Karugo witũ wa Kagwathĩ? Ũranjĩra twĩ hamwe mũno tondũ we wĩikaraga Nairobi West na ũragwo gĩthĩrio barĩ ya Mara me Kagwathĩ, Kahubu Ward, Kĩgumo constituency, Murang'a County. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũretwo Engineer Theuri Mwea Marũrũi, aragwo gĩthĩrio andũ a kũndũ gwĩtagwo ya Mũgwe. Ya Mũgwe nĩ Mũgoiri akorwo ndirahĩtia nĩ kũrĩa gũgwĩtwo Mũgoiri kũrĩa gwĩtagwo Mathioya. Mbũrũ thengio rauga mohoro nĩ wa maigua na nĩ wakena. Asante sana Mbũrũ Mũrĩithi. Mũgoiri kũrĩa Kĩharũ, nĩ hĩtithanagia Kĩharũ na Mathioya mĩhaka he andũ ĩnganjaga kidogo. Ndirerwo ngeithie Benjamin Wangari mũno Wangari na utaure CBC nĩ kĩ na Gĩkũyũ
nĩ Mr Jagon Roiga utaure githomo gĩkĩ kĩa CBC utariria muciari CBC nĩ kuga atia. Aya mundu ucio ũngĩ uratwirorera nĩ mundu uretwo James arerorera Inooro TV kuma maili 7. Asante sana James otidie wega. Geithia aikari a Kamba, geithia andu akuria Githiga na andu a Matogota, andu a Gitiha na Githongori. Uyu etagwo Martin Mutito Kemohu. Kau nĩ kũndũ ngũmenya wega mũno Martin Mutito. Matura macio wanjĩra ngeithanie nĩ kũndũ njũĩ. Mundu gwitwo MC Majipi aruga ndari na uru mario kore Eldoret kũndũ gwitagwo Huruma Ward na thengio muno. Gerard arutaga wĩra na Kasmat kũrĩa Githurai na rucini makomekirite Inooro TV. Thengio muno andu a Githurai. Githurai nyu muri andu ega na nĩ tũrarĩgira na MCA wanyu. Andu a Githurai nĩ tũcirĩte muno na MCA wanyu ogwitwo Mathenge, Mheshimiwa Mathenge, na nĩ egũka mũthenya ũmwe twarie maũndũ ma Githurai. Mheshimiwa Mathenge wa Githurai tushaongea mawili matatu na yeye kuhusu Githurai. Hari mundu uratugeithia rucini wetagwo Thiga wa Mununga aragwa geithanirio kuria kwa Mununga Kangari na andu akou matidie wega. Ken wa Muthithi arauga geithia Benjamin Wangari muno na titago kuma gociria tukinyie hau tondu uria ndirathoma no guiroka ndungirikia ici no ndekire hindi ya matemo ndirathoma igoka gathoma igoka koguo njetekeria tucikinyie hau nigetha tuge na ihinda ria kumuramura magatheti na ndagitari Thuo wa Mathenge wa kuria Nyeri wa kiama gia TND the New Democrats ni arahitukirio kuhuranira giti kia governor wa Nyeri. Ndeto icio ciri gatheti-ini aria magwithitio tondu makire kuo kuna andu mareheririo nundu wa maratathi bonoko. Andu acio ni tukumamura gatheti-ini jokers andu marokite na itheru ringi muno. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world.